Ino niyo ndaraca iria aikari a itũũra rĩa Murera na matũũra mangĩ marĩa marigicĩirie makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda iraya. Ndaraca ĩrĩa ĩkoretwo arĩ ũgwati mũnene makĩria hĩndĩ ya mbura. Aikari makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kuona ndaraca ĩno ndĩngĩgereka nĩ ngari. Arĩa marĩ na mĩgũnda gũkũ makiuga irio ciao ithũkagĩra mĩgũnda nĩ kwaga njĩra ya gũciumĩria thoko-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũgereire mathĩna maingĩ, rĩngĩ nginya tũgĩkua athii aitũ, rĩngĩ ũgakora nĩ ũgũire tondũ ndaraca ĩrĩa tũrarĩ nayo haha nĩ ya mbaũ na ti njega, ti stable. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, rĩu aikari aya marĩ na mwĩhoko kuona thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte waki wa ndaraca ĩrĩa kũhũthia mĩgendere na njĩra nene. Twĩna ma atĩ biashara nĩ gũkũra na nginya ona ta rĩu ũngĩrora mwena ũyũ ona ũhoro wa mĩgũnda mburoti ũrĩa rĩu iraumaga tene, ndaraca ĩno yarĩka obvious nĩ njũĩ ona thogora nĩ ũkwambatĩra. Akĩrugũria waki wa ndaraca ĩno, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro augĩte aikari nĩ megũkorwo makĩhũthĩra ndaraca ĩno ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Andũ matigũcoka gũtinda magĩthiũrũrũka Jakaranda kana magathiĩ magere njĩra ya rami makiumĩra gũkũ Ruiru. Aikari nĩ matarĩirie atĩ ndaraca ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ĩkoretwo arĩ mũtego wa gĩkuũ. Oho makiuga mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ atongoria arĩa manacagũrwo gũkũ makoretwo makĩmerĩra waki wa ndaraca ĩngĩ. Andũ aingĩ arĩa makuĩrĩire haha nĩ aingĩ mũno, tũgathiĩ kũripotaga riboti mĩĩrĩ ĩngĩarutwo handũ haha na nginya a boda boda makaremwo nĩ gũkĩra harĩa bara. Nĩ ta mĩaka hakuhĩ 20 gũkũ Murera tiga rĩu tũrokire, ũrarĩ thutha mũno na mũno rĩu tũreciria tũhingũre ndaraca ĩno ĩkonekti Ruiru Biashara Ward na Murera Ward. Thirikari ya kaunti oho no ĩratwarithia na mbere waki wa barabara oro ũndũ ũmwe na ndaraca ingĩ matũũra-inĩ ngũrani. Kambĩ-inĩ ya Kamime TV, ĩtagwo Ndaraca.